thank you muno muno rwa Kameme TV ni tondu wa gukia gutegetura mutambo waku guku ni gwa Kameme na ngukuraga o niguo muthegi wa ruriri tabarire eno irathie na mbere itagwo kwibanga ni kurora maundu ma mucii kuiga maundu sawa sawa umuthi ni maundu bedroom ni maundu mari utakigwa kundu kungi na turamaria cara ruku nigetha tugite tondu turamenya riu micii maundu mari irageria ni macio na andu ingi matiendete kumaiga uria turamaiga turamanika hau na nikio ria ikorwo giko na kiuria giaku tariu atarani me haha na muranjira umuthi ni mwaki angamwe Theia muini wetagwo Theia, thank you so much my brother. Ndiragikuona wega Pastor Maina wa kuria CCI ya Githaite Nimo Nimo na andu othe our collection. Thank you so much. Ni undu wa gugikorwo mukinyitiriire mutambo na njira ya mwanyo muranjira njiri atarani me chonjo ona matire na ni mau ni ndekira mukonde mwe chonjo kabisa. Ndina Bishop Jane Kingori haha, ndina Gesho wali andasho, ndina Alice na mukuma Embu. Turathi rambe tukiroraga maundu ma megucamia weru na makiria muno maundu maria matwaraga mahinya maito ma mirithi magatumate muthuri no imeja na mutumia no imeja kana magatumate wike hiko-ine no ndukenagirwo na muthenya umwe. Mwerekeri wakwa ni aranjikiria ciuriria unjuritie haria namba-ini itu ya 21182 na no cio imwe ndirathie ngiroraga haha. Please my director Chamo njigirira cigano na haria nigetha ngo ngigicirora na no ngwiraga ati ikereka-ini riri ni njoyaga namba yaku ya thimu nigetha tukiaranirie na mwerekeri wakwa ni ekumigirira o hau nigetha tuko tugikiaraniria. Hena uranjira wake fast ma ndeithiai thuire muthuri wakwa hoyaga o muthenya akue. Alikuwa ananichapa nikamuondokea akanifuata. Akakaa kwangu 2 years alafu tukaseto 2 months ago. I thought I would forgive him but I hate him. I even masturbate juu sitaki kulala na yeye. He used to date many girls but saa hii aliacha but I hate him. He used to beat me hadi nikiwa na ball. Please help me before it's too late. Wici ni mwanyito horocio o ni mutumia we masturbation ine na raigwa ati muthuru wake ni amumenete muno nako maraikara hamwe uguo niguo ihiko ihana imu. My husband said I'm no longer sweet. I even beg for sex. He's even having sex outside. Bado sijaza. I am pregnant. Please help. Riu atumia maherithio mena nda tuthie na mbere. Hi Muthoni, my husband is a cheater. To an extent, he cheated with a woman who was positive just because I was pregnant. Our marriage trust is completely gone. Sorry. We are 12 years in marriage and taken vows. What do we do? This is serious. Please help. I'm a lady 23 married nikiwa class 7. Nililazimishwa kutahiri. Sisikiangi nikiwa na feelings za sex, hiyo ndo inilisababisha. Tukiwa kwa bed ni vita tupu na mzee. Kando marua tuthie na mbere Chamu. Na tatwire uria mutumia agirirwo ni guikara ihinda riigana atia thutha wa kuheo mwana niguo akenie muthuri ndagitari Ngesho. I'm unable to perform in my house but I have no problem outside even using a condom. Please address this. Alice Namu. Where ni wewerwo ni tu ya mwisho ni muthuri wakwa tukoretwo twendanite wega muno. Riu last month akiona ka single room wera-ini na ara tuthamia ona gwatuikanie ni ndirendaga riu kuma tuthamire guku mambo imebadilika kabisa juu hakuna privacy and our kids is very bright ako PP1 so hata hawezi vaa ka sexy night dress. Askari wenzangu kuja wana knock na rege niguo ndirekera mimi love imepungua kabisa hata simfeel juu he is in a position kutulipia nyumba lakini hataki. Riu ule one mutumia utwaritwo ka single room na ni juu SMS icio ni mwagicio gwiciria tukwamba gucokia icio nigetha tugithie na mbere tutigakioe nyingi turemererwo wanamu kiko gia condom ndona kia muico kirerwo ati muthuri ucio gwake ndagona nya no njano athio na huthire kenda maidaga tabocokie kiu tugi flashback turore ici ingi cia ciuma hau gabere muthuri ucio wake pase to start with. Yes. Then tikwati aina any problem ni mentality yake acenjirie akina banga I am not going to be comfortable gwakwa ngeke na gianja koguo nienda kwira muthuri ucio kitikai na issue
ogwo athiaga kwa mwiri tu ciathiicaga na kuria nja kuwa athiaga na kunja na akauga ati wanake rwati ekire nginyagia mubira ati ananda complainaga no mutumia wake aramuhe o ugwo tuhu etoro na bado no oranegena kana ndarabota gwika kaundu wake basi muthuri ndai na ini problem muthuri uyu riekire either ni ura tukwiragwa ni mandaso anerwa kiugo ni mutumia wake gikimu frustrate na wake basi kwa kaundu kamwe gwenda gukwira tondu athuri ni mariti na mandaso ayaba akonifamu athuri ni marauga atiriri kwina ciugo meragwa na tondu matikubota kuga kiugo kiu tikiega akabanga kagikare gikamera yani the word grows koguo akathiica gwe mutumia kana kuthiicaga ni kuga ni kuthiaga please let me not be misunderstood kiembu ni kuthiaga ni riu ni ndagwicirwa ni kwa ni asa ndirauga guo aiga guthiaga ni embu ni guthiica okay sawa menya kiu ni ramenya gwito ni kiurupo no exactly ni kiu ugete oguo mbere ya ndokote oguo so ni ageria kuga muthuri uyu nwa nginyo kuro either mutumia wake ana mu frustrate kana akimwira kiugo kana ni tocio uregwa kiuga atiriri maybe ati wana andu arengi othe ni mamenyire ndatura jamanda so ni wona so no kura muthuri uyu aina that problem no ni menda gukwira atiri wake basi ni bishop ni agwikira thinga bandu aba athuri ni marateta muno bishop ni undu wa gukoragwa yani the nature yao atumia ni marambire mwa kumihando uria yagirire ni wona koguo ukonaga muthuri riria athie na kuria nja akora kampango akanengera magana mama mairi kere tukaune kamweta ndandi wiki ngima no mutumia wake atumia aratwetaga goats atumia goats mutumia wa goat no mukandura 50 the next question ya gukuria ni Wednesday no gatwongerana ni na kiama na binde wa muringa mite 50 no ri marauga mathi na kuria nja ni ngwenda guchanua atumia amburi mamenye arume rimwe ni marathi nja ni undu wa kaundu kau igo yawe booster gwa mai bururi wogeni nundu riu kure bururi wogeni wanadhani aguriritwe yake nundu ingi no ciaukaga once in a week koguo nginya dhani aina yake koguo ni ngwenda kwira atumia amburi atiriri tugerie kumboost amburi riu ni ithuĩ amburi riu ni twiri wingi gutai mundu ungi twenyenyia ni undu riu anathuri etura ni mesi twiyagure riu ni ngwenda kwira atumia ciure kimacarie something to spice up their marriage ndengagira muthuri waku na tuthani ngurani wake fast guti mugeni munene gukira muthuri waku utige kwiga thani cia white cover ti ubesage muthuri waku na kithani kia gacire wate hakuĩ nginya na plastic iro no kura muthuri yo gwake arabe wanginya na plastic na kuria thiaga nerwe kire condom borake arire na kathani kathakai na ararugiritwo kamucere kai mwanya arugirwo to spinach turagwithitwe bau na kanyama gakarangwa aba ni mundu urendete gugakaranga koguo agikaria no akwaraũria mwathani na rikorwa na mera guku mbikara gikuo so women ni mamenye please ni maundu mengi muno athuri mararoria na mathi na kuria nja magatwika more appreciated koguo thikitugerie tu kwirutaniria wanakora wina ciana ithatu gicaga time na muthuri waku utige kwenda gukora uno komirie mwana gatagati wake bas nu ureka tumurune ni turamurakaria ni tugerie ni getha ru muthuri uyu atige kuthie kwirwa ati atakiba condom ako sawa na kuria nja no kwa mukana ni nyama kwa nyama aregwa ananta kwa angithie kunda gikaigire yake auma riu ndeto yote mbega riu no nya to improve atumia we must improve ni uramateithia bishop kuna mutumia waigatirire haria message ni ati ni iguaga maikara na muthuri wake mucii nona mana hitania muthuri akamugira no ndamwendete ona ndigwiciria mundu takiendete no hote ona mwiri waku ni ugukiarauka ni undu wa maundu maturakiaria horo wamo riu mundu tocio gwikate na bishop ino ni message imwe andu aingi muno ni nutite ati maikaraga nyumba no ni unyararite mundu amuikaranagia wa bereri ndungikinya ni kunyarara mundu wa Kevas gutari undu uria agwikite na tugaga ona Ngai witu atuturagia ni undu wa tha kinyararo kiu kinene niwe ugukora ukiumia wewe mutumia tondu mundu arikia ku notice ni umunyararite muno ri athiaga gucaria gikeno kundu kungi
agethagira ngoro yake kundu kungi koguo rithiaga na mbere na gutuika udet tondu we ni arathie na nikio we uraikara wi wa mburi na ni njuga ni kuri atumia mburi na kuri atumia a ngoro riu gakoragirira atiriri tondu muthuri uyu ngoro yake ndiraiganira ri koguo ni aragutiga hau na ciana urore mugunda December ya kinya inywe mugathia gakioneka we ndangiarirwo ari angi makirwo matire mutumia no korwo tu ahota agie no horo wa kumurekera acoke arore future haria mambiriirie no ri atiriri undu uyu wakinyire haha nginyari no hote kurekera muthuri uyu wakwa njoe wega uria nigetha ndiuhumbire naguo at least nyone kana muthuri uyu wakwa ni egucoka ndimugire kou atwarite ngoro yake tondu ngoro ya mundurume otoguo uraigwa Wanamu aroiga ngoro ya mundurume no yure tu ni undu wa handling nginya gakombeta gaka uria arahandwo acoke kamathabu akona guku ni gute no ni atiriri ngoro eri kuma ni yumire tareke njokanirie na kingi ndaigwa haria nigetha ndigate mbuthi kio uyu uroiga atiriri ati muthuri wake aramuthamirie aramutwara single room ni mbere ingiamba kuhurira muthuri ucio makofi muno tondu ariri ni araigwa ni arenda ngwataniro yake na mutumia wake tondu ni wega muno ona kihiko gia kuraihu at times muikaraga mugiciranagiria uru muikaraga na korwo ona gwacokwo riu wega muno wake vasi nocio ni murugamo wa Bishop Jane King'oriti wa Kamemeri andu ni magure gatanda maguco uyu akigarura ukamuigua uyu ungi akigarura ukamuigua wi haha tondu gukorwo ati mwana ti excuse ndiroigire atiriri uhoro wa kihiko ri ukirieterwo time no nyuagwo ta dose mwana ucio ni aragwo tengera nduka he kaundu turenda kwaria na thoguo mugacoka mukandika haria kamuraingo-ini hatuko kugwa kwa gwithigari guka kuuri ikona andu aya matire kundu kuriku na mukamenya turithiaga itha igima tondu riri wona mwa separate ri mwage gukuhaniria na mawigi macio ati urenda kai wakombereirwo nyumba ni ndakomborirwo ni undu waku nawe wakomborirwo ni undu wakwa tondu ringi no ringi muthuri wake ni ari njoka hiu na handu haigwe athiage na kuure kabandehe ndabatara kwehiuhiria ngaingira handu hariku we mutumia ni ngukwariria ngwire muthuri ucio ni mwega na korwa athuri othe mahana uguo ati arenda guthia na rubaru rwake nigetha mugakuranira nake ona kiuria giakwa ni riri Bishop yakorwo ni mundu ungi afford tondu igwe ucio ni mundu ungi afford wahikirio ni undu wa thigari actually ndigwa tari muthigari tondu iga thigari wenzake ni mamuceragira no mutumia ara complain akaiga atiriri ndangikombora kanyumba hii kanena nenei ni undu mwana ri ni aratuona ati ona mutumia ucio araiga ndingikira night dress tondu riu ri night dress iri athuri ndirakionania mwiri uri ungi na mwane hau no riu uyu mutumia ni gucomplain na complain tondu muthuri uyu muthigari no ahote gukombora nyumba nena no akihote gukombora but I said communication it is good to communicate na kwenda ku understand muthuri uyu wakwa arenda tuikaranie hamwe niki na mwana ndagatuike excuse kana muikaraga single room kana muikaraga kioro ko tarona Rebecca ahikira Isaka mathire kamuteini honeymoon undu uyu wikirirwo wega muno mwana ni erwo thie cukuru kana thiugira iria kamune mbeca itaiganite nigetha kihiko giki giaku ringi na ringi muthuri ni arenda maikaranie kuri ringi ka plan ena kwena project enayo nakona ti onako twihinyaniria ha mwana uyu atathiete thukuru ri miaka iri guka no hote gukorwo savete ngurire mutumia wakwa mugunda koguo ni wega maranirie mamenye niki kiratuma muthuri uyu ende maikare uguo maikarite good Gesho he mundu aiga atiriri muthuri wakwa njira adi I'm not sweet na agacoka akaiga ni arathie nja ye no rigwa ni amwira direct ati you are not sweet ho no ngugwetete uhoro wa communication na no turauga maundu macio mararivu hau gatagatini ka communication ati hindi ya mutumia waku uramwira you are not sweet ndurathie ati direct na ndukoragwo hana ndura ati angaki ndimego ciugo njuru muno watwathuri turerwo agatim karungu ona atumia ni maerwo ciugo ingi marerwo ciugo atumia no maerwo ciugo tunaiga taigwo ndirauga ndu uratia ona atumia nao ni marerwo ciugo makerwo we uria ikarite agati abandu moru muno we kiondo kunia kaigwa mutumia akirwo ciugo njuru muno wa mbere wa inja igo yake ndarigwa ena pride ire ya mutumia o ndarikenaga ndiko mutumia wira gotuma watu wangija ni amisaga muthuri ari ukari
turethi bedroom ri ona mutumia ekwira he tuthi tukarire bedroom tondu mutumia ni akinyete handu agatuka nginya murata waku mukinyete handu mwakoragwo mukiendana uguo communication ni important muno kuma hau nake mutumia ndi ndiramenya niki haha mutumia atiri murito muthuri agathie nja ithe tiguo hindi yo mutumia agubatara muno ithe tiguo mutumia onake mandasho make memega muno hindi yo murito tondu hormone ciake asa by the way mutumia agu gutiganwo nake agithi kuheo kana muthenya wararoka ni uguo mutumia ni atie kwehererwo ni atie ati muthuru wake ngari aroria tondu mutumia tihingagira andu uhoro ucio ena asa unaona muthenya ucio rucini atakorwo ni ruo araigua ri mwawo no ukorwo ona ni ukumwira aikorwo igwete ruo muno na nduhingukite na nja no tuthiaga na mbere wakamwe tuthiĩ thibitari ukaheo kana uguo uhoro wa kihiko mutumia ni abetie kwehererwo nyinge no ngiworia oti ate ena ndikani meri ugaigana kumehingura aroria aiwo ni guikara ihinda ririkana atia kumehingura ri nigetha macokerere as long as mutumia rena thina no kire kanyo rikiuga ati okorwo kana akairitu ri I think thia 60 days na gakahecio kaga 90 riu ngwĩcia no I call mutumia e comfortable ndari na ruo araigua ndari ndengetwo episiotomy taru agia no mona na ndanakigia na tumathina na ndanage episiotomy ni kuongererwo ni gutumwo ni kuongererwo na gutumwo I call ndari na pain issue I call ndari na thina ri o uria na ihenya kungihoteka niguo kwagirire Mandaso ona muthenya uyu ona kungihota I call mutumia waku nikuria atumia arathime na njira njega atumia acio ni agire kana tikanene muno ni ka kilo 2 na nuthu kau na ni agena njira na mono ingi muthenya uyu ungi ko comfortable no munoke kuo na mucio ucio thina mbere na kena maende ni macoka I call that na complain niguo twata mutumia ndana thina hau ni hega now athuri aitu uhoro ucio wa guthina nja na atumia aitu guthina nja excitement umenye kire kiatuma muthuri ucio ati ni arakena muno ena ku njari gukira muciiri ndagecirie ati gwake niguo kwina thina ku arathie tondu kwina excitement athuri ni makorwo excited muno ni kindu kigeni ona mutumia ucio kana mutumia mena nake magithina be maikaranie nake mwaka mugima makioranaga hau I call muthuri wa mwaganu aguthi na mbere ajigwetha muiritu ungi o horia ajugire mwarie wega nake muthuri atie gwiciria mutumia ucio ungi ni mwega ukira mutumia wake muthie mutumia mwega ukira uri ungi atumia othe ni undu umwe kiria gifata ni gwithondekerera na gucenjia mindset yaku we muthuri ri ndwambe we mutumia ucio umwe ni mutumia mwega umwicirie muiritu o uria wahikitie utie kumwiciria atiri akurire utie kumwiciria ngane yakira nguo na watumia na ha merore muno mutumia ekena njira njega mutumia agithi bedroom hena gitira tikira cia campaign kiandikitwo ngesho wa boy tosha icio nguo cia campaign gitira tikira ne wekirio githi bedroom ri gikire giaki leke mutumia otoguo twero nguere ya birthday ni important muno bedroom leke mutumia kana muthuru waku agakuonaga ukiuma kabafu uroka wikite na ndokehuria gacuka muno okore kabukene kiria ni gatauro kiuma bafu mucumikie weka undu ikira gatauro hanini nuthu agakuona akona kairitu karia ahikitie na wathuri tutie concentrate muno na weakness ya mutumia atena stretch marks atena ndanene kana tutie concentrate muno uyo wa weakness nitwaji gwiciria riri maundu maria mega mutumia ucio enamo tuona turia akureheire ajiririe etha reason ya kumwenda etha gitumi ya gutuma wigue reke ngwire ona ngikenio ni muthuru wene kana ukenio mutumia wene gutire hindi agatuika waku no gutura we ngombo ya maundu macio matene atumia matumagira indo hemu ndogore ka masturbation atumia acio mekaga maundu macio metagwo masturbation ri na githwa gitagwo punyeto ri aria mekenagia o enyewe ri umenye hena haundu andu mathe mamenya okwo mutumia atumia vibrator tubashini tuguragwo sex toys hindi wagura kama umenya kama machine kau uhota ukanenehia oria ungienda na wenda gaguthathae oria ungienda nigetha ukinyio sexual arousal no menya muthuru waku uti hindi akakorwo ahuona machine iyo uti hindi ukahota kumu-adjust uti hindi ukahota kumutwara mathaa meri uguo umenye wetwara kundu utakahota kuma na gutire mundu ukahota gukenia umenya vibrator iyo eko muthuru waku ni irigo ritugire riri tari na maundu macio manene ri iri umenye ucio muthuru waku agutura aikarite uguo so we train kumenyera na we nakengwira eno aroizo ya mutumia ndikoragwo na kundu meciragia ndikoragwo almost 3 inches hau niho spot ile jugire ikoragwo ndikoragwo kundu kunene
na nikio wigua ona acio mathiaga ino yetu wa Mlambezi gutie kunda kunene mathiaga na mutumia ucio ni akinyaga Augustine ni akinya Augustine na nikio ona iretu ya ona makahikaria iretu kwa iretu gutire kundu kunene mathiaga na kutheinie tondu Augustine iri o haha oguo hena ucio auga ati kuma agimara ni mutumia actually ya genital mutilation acio atumia ri gikeno kia mutumia kiri o haha koko janene de na kuria tureciria kuria kungi ni fantasy gikeno kia mutumia kiri o haha na no ho G sport iri na no ho ari kinya kiri tagwo Augustine na ingimeka wa squatting atumia ni masquataga squat na thuri ria mehana na thuri ndimukani ndimwire aiko mutumia waku ni akinyaga handu akorwo ni aregaga sprinkler kana gaceti tiaigi tugaga ni umwe hari igana rimwe ni umwe hari igana rimwe atumia acio masquataga aria makinyaga climax tigana ya kawaida na Augustine kwani ageta squatting erutaga mai maigi ukira kwagirire ucio mutumia ni anini muno neo ne thahabu eno nyumba na ndukanagerie kwari na mundurume ungi uhoro ucio wa mutumia waku ndukanathi gucia ni gutunyo mutumia kiingi ni ukuyo mutumia ucio ne thahabu enayo ugu atumia acio twiragwo ati angane swampe ucio niwe mutumia uria mwega muno ugu uhoro wa Kalahari Desert ri niguo kuri by the way mutumia ucio urahota kuwet na njira njega ucio urahota kurabreak na njira njega ucio niwe mutumia uria mwega muno to kwira ndungi mara complain umuthu ati mutumia wakwa ni Kalahari Desert mutumia wakwa tutumagera woze mata wala matoge huze mata go puru na kwa matomagira woze mata nigetha guteithiriria lubrication ni na woze mata akora mundu ni athi uguo ate akora rebini akora agetha inde agema monta macio uguo tugi atiriri mundu amenyere guikana kiria nakio na tumenye ku appreciateana leke ngwire muthuri he maundu maingi muno ekaga mega onoko ho no horaremererwo uguo no muhote gucera kuya tara muafia taruka kiningisha better health athuri aria tukoragwo tukiariria o muthenya no nyende mundu to ringi muno maceraga ri ugakora mungene muthuri ucio ukoraga atiriri ona ni mutumia wake uraria mathina ma muthuri wake kwi ndagitari na uguo niguo kwagirire mutumia nwe hende muthu na mandashu ri mutumia nwe umenyaga muthuri wako ndai na mandashu uguo hende mwathi kwi ndagitari ri gutiga mutumia wako tuke kwa ndagitari wake to mutumia waku nwe uyu atiriri wewe wa PE umenya mathina mahinya undu ni maingi muno hena yetagwo PE kana premature hena yetagwo ED hena yetagwo low libido hena venous leakage macio mothe ni mathina mahinya wa udrume na no nginya tu address thina gwa thina na mathina macio turi ma address riu ri hena kaundu ndona kahitukaga ndikane muona kahitukaga ndagitari ni agacokia from an medical point ndiroria mutumia arituha nanda ni yarega muthuri ri aguo ni gutikate gutigira muthuri uyu ni arakena ndakaimenja tondu ndanoti athuri ingi muno ni marakiranja matrifu maya tiga ngwire wa Kepas and this is the truth atumia engi ni matuikaga opportunist ria mainda mari tuba mamenyaga rutondo everybody knows I'm pregnant na giki nguwete ni gikwaga valued ni andu onthe kwoguo riu ni abane bongo kandurira muthe abane bongo mugeitheriya mutwe abani ya kugia mutwe kwoguo ungikona nda ikireject baba wa mwana most of the times 80% mundu akoragwo abangite nwanga muthomithia dire hende so pregnancy yukaga with that nita murebi by the way murebi akanywa abangite guka gukuruma ni akuruma proper nundu akinywa ni we anywerere papa seria okete gukuruma so nake mutumia na nauga ni 80% tondu kuyo nao matuika pregnant na rio hormones ikathie kiria muno ugakora maundu mama ndai na bata namo no agakora nake mutumia nake aina bata na murume bishop nuo twirire itura riria Jerusalem twanginya rikinywe ni undu wa njira weria tuwi kwina maundu mengi muno magwika muthuri nigethe kiatia nigetha twike satisfied na ninguga ni uboro wa matondu nginyige from the medical nini mutumia athiaga clinic ya mbere buba ya wikisi na wiki igire ciathire that is where obesa kwa family planning koguo ni kumaanisha after 2 weeks we sawa itura ni riega korwa retina problem gutie na stitches iratura no ni ngwenda kwa device ya rumia terere mandaso riria mutumia waku auma kugia mwana na ni mu best stitches stitches icio ikoragwa mwena wa buba you see this in the peritoneum kwoguo
arume ni magerie when you getting in tiga kuingira like you are going behind ni onto ni ugukorana na stitches icio na ni ukukimuha Bishop tamenya ni ndarange ni Bishop ni aratheka ni aratheka na ni niraria ru like a doctor reke tuke obutaririe twaikirie tugicoka ri ukio muri no ni naria like daktari tuguikirio hanini mwiroreri wakwa na tutiratithia ni turacokereria thutha wa kaida gatari kuraihu ndukathie kunene nigetha tuke tugitirie na ningwenda unjarie na njira ya thimu na ningukorwo ndicigire u tugicoka thie na mbere na kunjariria na njira ya SMS 21182 ngicoka ninguka guciona.